nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũtigĩrĩire kĩũria gĩkĩ kĩa mũthuri ũrauga mũtumia wake akuire Januari, ahurũka Januari mwaka ũyũ, matirĩ maramũthika tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũtware igoti-inĩ nĩ aciari a mũtumia wake. Mahikanĩtie miaka 19 na kauga nimeenda kwao nikapeleka dawari kidogo but sikumaliza. Baba yangu akasema twende kwao tujue shida ni nini. Walisema tusiende, hii mambo imaliziwe kotini. Ni nguona handũ hau director na mũthuri ti Njenga nyambe njiguire mũthuri ũcio kwa njatha mũno, ndĩmwĩre pole nĩ ũndũ wa gwĩtigwo mũtumia ũrĩa maikaranĩtie nake na mĩaka 19 ti mĩaka mĩnini maikaranĩtie na mũtumia agĩcoke hĩndĩ ĩrĩa agĩthiĩ agĩkua atuĩke nĩ ũgũkĩgirio ũkĩmũthika. No tũcoke o harĩa ha mĩtaratara ya ũgũrani tondũ ũngĩrora na ũndũ ũyũ ndigwĩciria no ũndũ wa kawaida, njuge ũngĩona arĩa makiuga marenda maũndũ maya matikae kwarĩrĩrio nĩ mũhĩrĩga marenda gũthiĩ igoti-inĩ, no kinya hakorwo there is more than meets the eye, hakorwo hena thĩna ũngĩ na thĩna ũcio nĩguo we kwamba wambe ũmenye thĩna ũcio ũratũma andũ a ma insist tũthiĩ igoti-inĩ rĩ wĩha, thĩna ũcio wĩha. Tũgacoka tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ aikarĩte mĩaka 19 rĩ, acio nĩ andũ maikarĩte mĩaka mĩingĩ, ona ndeciria hihi onokorwo ndakiugĩte mena ciana, na nĩ ũru gũikarania na mũtumia mĩaka ĩyo yothe ũtakĩrĩkĩtie. Ndaigua nĩ waigana wathiĩte ũkĩracia kĩdogo, tũtiramenya kĩdogo kĩu kana nĩ ciringi 2 watwarire kana nĩ 3 kana nĩ kĩĩ. Rekei tũgerie tũgĩikarania na atumia, mũndũ gakinya mĩtaratara ya ũgũrani wa Ũgĩkũyũ, ũgacoka ũgakinya harĩa hegie ngurario, tondũ ngurario nĩyo ũhiki wa Ũgĩkũyũ na igongona rĩa ngurario rĩna bata mũno tondũ nĩ rĩtũmaga mũtumia atuĩke waku. Ũngĩkorwo tagurarĩirie mũtumia nĩ tũraugire haha, ona hangĩũka mũndũ ũngĩ amwe amũgurarĩrie amũracĩrie na amũgurarĩrie, mũtumia ũcio nĩ akũra. Rĩu nĩ tũkĩhopu hihi igoti nĩ rĩgũtua cira ũcio na kĩhoto, no nyende andũ acio matũmĩrwo athuri nĩgetha makiuge thĩna ũcio wĩho nĩ ũrĩkũ, na korwo horo no warĩrĩrio kĩmũciĩ nĩguo wega tondũ hatirĩ kĩndũ kĩu ta kũgucanĩria kana kũng'ang'anĩra kĩimba kĩa mũndũ. Nĩ mahĩtia nĩ mekwĩnyitithia thahu onao nĩ ũndũ wa mũng'ang'ano ũcio. Nĩ tũraugire haha na ndĩrona director gũcokeria ngatho, rĩu igongona rĩa ngurario nĩ rĩtĩkĩrĩtio tondũ ũcio nĩ ũhiki wa Ũgĩkũyũ na nĩ acceptable ona igoti-inĩ rĩu, na nĩ tũkwenda o toguo tũrathondekire andũ marĩkia gwĩka ngurario, mũndũ ũrĩa ũrekithia ngurario ĩyo agakoragwo nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro, na ndĩrona rĩu kwĩna nginya certificate. Wona warĩkia ngurario nĩ ũraheo certificate ĩna rĩtwa ya director wa Kacha na ĩgagĩkorwo ĩkĩtwo nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro. We ndũgathiĩ gũtongoria ngurario agĩkorwo we ndũgurarĩirie mũkaguo, no igongona rĩa ngurario no rĩkwo nĩ mũthuri wothe wahorio ũgurarĩirie muka na ũrakĩmenya mĩtaratara ũrĩa ĩhana. Matigatuĩke ta mũthuri ũngĩ ndonire akĩoya nyama ya rwambo igũrũ igage rũrũ nĩ rwambo oete ngai igũrũ nĩ rwambo oete harĩ nĩ rwambo atoga nĩ ngai nĩyo ngai nĩ gũthiĩ gwĩka maũndũ ũtagĩkinyanĩirie ikĩro. Kei twĩkaga maũndũ marĩa gwĩciria no ongerere no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, mũirĩtu agũragwo ekwao, agũragwo ekwao na akagurarĩrio arĩ o kwao. Kĩndũ kĩrĩa mwacokaga kũrĩa gũthiĩ nĩ kũrenga kĩande rĩrĩa andũ mataikaraga manyaganĩte ũrĩa rĩu tũnyaganĩte, tondũ nĩ tũragĩthiĩ tũkaguraria rũcinĩ na tũkarenga kĩande mathaa ma mĩaraho. Mĩaka 19 ũikarĩte na mũirĩtu wene, rĩu I want to be a devil's advocate. Rĩu gĩtetere ũrĩa ona ũtarĩ ho, mĩaka 19 ĩyo auga nĩyo maikarĩte, he handũ ndaigua auga atĩ nimepeleka tu dawari kidogo. Ndagĩrĩirwo mĩaka 19 akorwo atwarĩte dawari kidogo, tondũ na mũraci ĩmwe ti mũtunyani, ona angĩkorwo aracagia ĩmwe o mweri rĩ, mĩaka 19 rĩ no nginya akorwo arĩkĩnĩtie na runo. Ũngĩona aciari arĩa mwena ũrĩa makiuga rĩu tũtigũikara thĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ kana ũrehe indo kana tũrore harĩa hena mahĩtia,
makirega makauga tucamanie igoti-ini hena undu ungi ti uyu turaheo no nyende muthuri ucio tuikare nake thi tondu tena muiritu ndangigitura mutumia ndangigitura mochari gikuyu gitire kiagucaniria kiimba gikuyu gitirwagira kiimba atia mararwira kiimba na nikio ndia kuria twina thau muingi muno tondu andu mararwira kiimba against unduire witu gutire hindi mugikuyu arwagira kiimba na no kio aiguaga ona mugikuyu na horo wa mundu akua gitwarwo agaheo ni hiti kiimba tondu mamenya muoyo ucio ni wathie kiimba no ti andu othe magikagirio hiti andu ni magirwo ni kumenya ona tene ti andu othe maikagirio hiti muthamaki ni athikagwo gitonga ni athikagwo na mundu mugo ni athikagwo na ruwa rwa ndegwa iri yathinjagwo arikia kuhuruka no ni turikiaria uhoro wa mathiko ma mugikuyu hindi imwe no mugikuyu agakinya akauga ati hiti ndiheagwo keri augaga uguo niki tondu we ndungiuraga mundu athuri moke macire mauge tondu woragire mundu nawe uragwo tondu uria woragirwo ikeirio ki aikeirio hiti na wathuri mauga nawe uragwo ikeirio ki hiti riu hiti aria maigana hiti aria meri na ithuĩ twatigwo tari na andu eri koguo ni haroragwo muno maundu macio no uyu hena kaundu kangi tiga ringi ni gukiandika kwandika nikio tuga cia thimu itihinyaga ona nie ndihotaga kuhe mundu kireranie na thimu tondu tariu ko ni undu tukwaragia ni tungiamuria ciuria igiri ithatu mugigakinya kwirana riu ona mutikwaraniria ri to mwagiro riu mugicakaya mutumia gukua inyuothe tondu ngari hitagwo ni mundu na muthoni we nima mungiracakaya muiritu mutumia gukua mutingirathi riu bara cia magoti-ini tena ni maundu mariku maya o mugikuyu hingo ciothe nake aramatengeria igoti-ini ona ya marauga igoti-ini ni makorwo nao ni ma exhausted maundu kiria avenue ciothe ni marorete andu kundu guothe makona haha twarora na guku twarora athuri aya tweka atia twacira tuona no igoti-ini no matigatengereo nao igoti-ini matarikanetie tondu tutigutura igoti-ini mundu aikare mwaka ta SMTino aikare miaka 3 mochari ati turacirira kana ni nyarugunga kana ni matathia aca tuguthie tondu acio ni agikuyu eri methe athuri na gutingiaga ona aria mariho uthoni uyu kiambo tondu kuratuika ni atwarite kindu angikorwo atwarite kitu kidogo uguo arauga hatari andu aria akorire andu ni macire tume igoti-ini na tweherie macira maitu mothe igoti-ini ni ndienda macira maria magirwo nuko me igoti-ini ngaga gutiagirire no andu ni maratunya na indo nginya ukona mutumia ni ahuruka ukona muthuri ni ahuruka ukona mutumia ni atunywo indo ni brother cia muthuri we kana ni andu ukona kiundu kiu nakio ni gikuo bururi-ini ati indo icio cia my brother ona kuri angi njui mutumia ni muthuri agakua nyina nyaciarawe akamutunya indo ciothe nginya migunda nginya ki maratunywo piu ndiramenya andu na ugucoka nawe ukue ucitige koguo andu ni memenyerere indo ciothe ni ithiraga kindu kiria giatura no munyaka na kindu kiria giatura no thayo kiria kingi kiho ni iteo agikorwo na iteo yo reciria uhoro wa indo icio nacio cithiaga cigakwagarara tondu aria kiagararu na kio giguthie kwagarara ndukuciria na thayo tiga gutunyana indo ciene tondu ni matunyanite muno uhoro uyu wa guthukanira thakame naguo ni urathie uingihite muno na munjitikirie tabarire wengi uhoro wa guthukanira thakame twariririe ni muingi muno iguru muno uyu arauga atiriri na araria cia nyina akauga hai jenga mami witu akomire na muthuri wa mware wa nyina na makigia mwana and that is my sister oho muthuri ucio agikoma na mwana wa sister yakwa uria mukuru utacothereria kiundu kiu ndio nguga kana kia ngoma kia uguruki tondu uira wa macio ati matiwe
kuri andu tugaga matiwe tukauga aya marekire kwaga kumenya iyo tacio maugaga wa tata ugakora ringi marauga mareka ni kwaga kumenya no aya ari tukiaria uhoro wa mari ithu ndona ni mutumia othiete kana ko ni muthuri ugiukite ndio no agathie tita mutumia riu muthuri athie ahikia airetu anyina omwe katitaguo riu niguo ekite ni ta oya akoma na airetu eri anyina omwe ona gutuika kuri ona angi nao hau ndironire message ndiratumirwa ati ungi nake akomete na nyina na komera mwana nguku na itumbi andu ni uguruki menaguo riu ona ti horo wa kuga ati matiui andu ni waganu menaguo waganu ukauma gikiro giki ugathimu gikiro kiria kingi naguo ucio watura ureheire andu thina na mathina maundu na iundu sitagathira nginya riri andu aya turimenya ni atia magwiko tariu ura ndiakirire ngarigwo kani andu magwitwo mekirwo andu aya othe mena maundu maya mathukanire mekirwo kiharo matahikio tondu bururi witu ndukuhona maundu maya turatinda tukihoya tugathikire njaga tugathikure kungi na bururi witu nona maundu maria marekwo na andu aya mareka makimenyaga korwo ni ciana ciana tondu ciana itire thahu mwana ndari na thahu na ndanginyitwo ni thahu mwana ota coketio ihu-ini na mwana utakinyite kurua tondu kihi gitaruite gitinginyitwo ni thahu ona githe citiakomaga na mburi na hatiri undu na kuu ona ciahanaga kimundu kiria girega gutwira gitigitie nyau no mundu mugima biu biu uramenya uyu ni muiretu wakwa na agakoma nake uyu ni muiretu wa muru wa maitu na agakoma nake uyu ni mwari wa nyina na mutumia wakwa na agakoma nake kwanja na magaciara ndio kanona hau niho aciaragwo ciana iria ciugu na ciana cia mutino acio riu maciarite matingiciara mwana wina kiongo kiega tondu thakame ici ri ni mathukanira kiundu gitetikirikite wa mbere ni magia thahu na ni mugiro gwika uguo na no marehere ciana icio kirumi yona wagitua muthuri waku kiugu tondu riu ni wagithie gwika maundu maria matagiriire na maundu macio tondu mekuona ni maingi muno nimo maihurite kuri andu aingi ri andu ni mamenye kwanja maramu wa mundu sister ya mutumia waku etagwo maramu ni maramu na maramu ona ndageithagio nginya na guoko na kwari horo wa kugitira uraga kumugeithia na guoko niki tondu hihi kira giatumire wende mwari wa nyina ri no mauthi hihi mari namo na nigetha kugiririria ati no kinya handu ati oigue no mwende kana no kinya handu ha guthii nginya gwikomania nake ri nikio no tangiamugeithirie na guoko na ukamuhe gitio kiria kimwagiriire ati ona mungiathire handu mutuke ni mwahitania na mutumia waku heka undu murenda mutumia waku amenye ucio niwe weraga agathie na ndumiriro ni gukinyia tondu maramu guo ni mundu wa kuheo gitio ti mundu wa guthie kwa maundu ta macio riu thahu ucio ri thahu kwanja he thahu no tangihota utari thahuro utari ndahikio no ngai ya kuiguireire ngai ya kuiguireire tondu gutuikaine he kugererwo ha kwagire ndahikio karigwo igwikwo ndahikio riku tarute ya kimundu kiu kiatwiraga haha ri ungika ndahikio riku ugutahikia nguku kana mburi kana ni mwari wa nyina kana ni ihiria komete nacio ugutahikia ki thiraigua na kuri andu anga mombirwo he ni undu wa hindi ya uru yani andu mahana tari andu marekereirio manyaririke tondu ni ndirauga ko ni mundu ko turacira haha tugoka tugaikara tukauga kana mundu akauga ni ndekire uguo itakumenya ni ndekire uguo itakumenya ni undu ungi no stili ugika uguo utakumenya ri ndungituhenia ati mukomete na mwari guo utakumenya he maundu mangi ona ungituhenia ahotithio kiuga ati njikite uguo itakumenya
hausha nĩ ũndũ ũmenyerete na ona gĩkorwo hihi no gĩko kũu ũrakĩenda mũno ndũjiũcaria airĩtu na nĩguo makĩrĩ aingĩ ndũtigane na andũ aya nyũmba yaku ndũtigane na ciana ciaku ndũtigane na mũtumia wa mwarĩ wa nyũkwa ndũtigane na mwarĩ wa nyũkwa na mũtumia waku maramu waku ndũthiĩ agĩkorwo maũndũ macio no mũrakĩenda rĩ agĩkorwo nĩ wakĩrogirwo rĩu na gũthambania gwa kerĩ ũcarie mũndũ ũngĩ ũtakĩrĩ wa bamĩrĩ. Ndenda tũrĩkĩrie hau na tondũ we nĩwe wĩ kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrigitani na nĩ tũrerwo kaũndũ gaka ka homa ĩno tũrona haha rĩu niĩ nĩ njũĩ andũ erĩ tũthikĩte na he ũngĩ nyingĩ tũgũthika kũrerĩkana atĩ nĩ pneumonia no wathikangĩria ũkaigua nĩ kanyamũ gaka gegwĩtwo ga corona nĩ tako karacoka nĩko karoka na njĩra ĩngĩ nĩko karoka na njĩra ĩngĩ ndiũĩ kiugo gĩaku tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ wa mbere mandagĩtarĩ nĩ tũramenya mwĩna mũgomo na maũndũ macio mũrarĩrĩria nĩ maũndũ ma ũma no twende kũria thirikari metĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũikara thĩ nao na nĩgetha andũ arĩa aitũ arwaru rĩ matige gũthiĩ na mbere na gũtangĩka mũno mahote gũgĩthondekwo nĩgetha magĩũke wega ũguo thirikari mathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na kĩama kĩa marĩgĩtarĩ nĩgetha mũgomo ũcio andũ nĩ mena thĩna mũno mũgomo ũcio ũthire tondũ tũtikwenda gũte mĩoyo ya andũ aitũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ wagweta ũhoro wa covid na ona to gũkũ gũkĩrĩ gwika ta rĩu ndĩrarĩ bũrũri wa Rwanda kũrĩa Kigali na naigua nĩ mambĩtie kwĩharĩria tondũ nĩ marona ta mũrimũ ũcio ũcokete no rĩu tondũ kwĩna ataaramu arĩa makĩrĩ rũhonge-inĩ rũu nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩkĩruta announcement kiuge nĩ tũrona nĩ ĩcokete no wega ona rĩu andũ magerie kwĩmenyerera okorwo nĩ ũkũhota gwĩkĩra mask ĩkĩra tondũ nĩ tũrekĩraga na andũ makĩgerie matige gũthiĩ kũrĩa gũkĩrĩ crowded mũno kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ kwĩgita ti guaya ndinauga covid ĩkuo tondũ ndikĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtangatha kĩng'ang'a-inĩ thirikari ĩkuo nĩ ndĩramenya ataaramu arĩa mekuo mena ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ megũtũmenyithia okorwo nĩ ĩkĩrĩ kuo na magĩkĩre mĩtaratara ya kũgeria gũkĩgitĩra andũ aitũ. Ngĩrĩkĩrĩria njuge nĩ ngatho o rĩngĩ na ngeithie mwanake wakwa nĩ ndĩrona Lewis kũrĩa mwena wa Germany ona rĩngĩ Ted kũrĩa mwena wa Dedan Kimathi University ndona nake nĩ aranjĩra baba nĩ tũrakuona na mũthiĩ na mbere na gũgĩthoma na hinya nĩgetha ona inyuĩ mũgatuĩka atongoria a rũciũ rũrĩrĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ andũ meke maũndũ ũrĩa magĩrĩire athuri marute wĩra na hinya nĩgetha mahe bamĩrĩ ciao gĩa kũrĩa na ũcio nĩguo ũtungata wa mũthuri tũtigatuĩke athuri ithuĩ tũrĩkĩheagĩrwo irio nĩ atumia tũraigire wĩra wa mũtumia nĩ kwaũra kũihũrĩra na kwarĩra tũhoere bũrũri witũ na nĩ gũkũgĩa thayũ thathaia Ngai thathaia Ngai nĩ ngũcokia ngatho nani nĩ ũndũ wa nĩ tũkenaga rĩrĩa twahe andũ kĩrĩra tondũ no ũkorwo he muoyo twahonokia haha mũndũ athiĩ arore mũtaratara na no ndirikanie andũ ũndũ wothe ũreka ũrore kana nĩ ũrakenia Ngai kana wĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ akorwo ndũrakenia Ngai na ndũrakenia Gĩkũyũ na Mũmbi kana ũndũire-inĩ witũ tiga kũwĩka na niĩ he athuri me handũ maikarĩte maratũgeithia Njogu tũmũtaga Njogu wa Gakani nĩ nyina ũmwe na deputy governor wa gũkũ tũrĩ maikarĩte na nyũmba yao magĩtwĩrorera marauga atĩ nĩ maregire gũthiĩ wĩra arĩa ũngĩ twĩtaga ostrich kana nyaga wa KenGen nĩguo twandĩkagĩra nĩ akoretwo organizing secretary witũ wa kĩama Naivasha nake nĩ aratwĩrorera he mũthuri twĩtaga Komo Patrick Komo wa Ngarĩ nake no aratwĩrorera koguo njuge nĩ tũgũthiĩ na mbere ithuĩ tũkĩhĩtaga rũrĩrĩ no nawe wahĩtwo rĩ hĩtĩka ĩtĩkĩra tondũ we nĩ ũkũrĩa thĩna ti ithuĩ no gũkwĩra tũrakwĩra waga kũgera haha nĩ ũkũra nginya rĩrĩa tũgakĩonana rĩngĩ reke tuge andũ macoke ũrĩa ũrĩte acokera-inĩ na ũrĩa ũreciria ndaramenya orie no cio wĩkĩte ũndũ ũrenda ahorohie na agakũhorohia thahu ũrĩ oho Santi ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo
thakame thakame uthukaniri wa thakame na kindu gigwitwo ugurani maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũikare twarĩrĩrie o ũrĩa wothe tũngĩhota nĩguo tuithĩranie tũranie nĩ atĩa kũu nĩkuo kwĩna ũhoro kũu nĩkuo ũhoro ũkirĩire ndikuongerera kana ndute mũtindie thayũ mũngĩrwo rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kainde mũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Mũthuri ti Njoroge tayari gũtũtwara matũra-inĩ Regina ũyũ kuo ũratwanjĩrĩria ku Yes, kuhana atia. Utirika nae. Ndakena muno ni uria mwagitwarithia maundu macio megie uhoro wa unduire witu. Asanti. Na unduire ucio na kwanja uhoro ucio wa mundurume na gucokia hinya wa mundurume undurume ni uraga muno nginya micini itu. Ucio ni uhoro mwega. Asanti. Tondu ni mugambo, nderirwo ni mugambo. Na ng'undu. Na maundu magite gutheria ni maingĩ reke ndore wĩra rĩ kũrĩa macinani we mũgĩe na weekend njega. Asanti sana na thuri acio kĩmere mangeithirie mũndũ gĩtwo Kabira nĩngũmera niĩ nani ndauma haha rĩ yes ndathie PO box mwe muto ndathi kũrĩa kĩndũ gĩtagwo Kemito nĩ bio thank you mũno ũcio nĩ mũndũ gĩtwo Mike Jenga na timu yake mũrĩ makĩarĩria ũhoro wa mũndũrũme na ũndũrũme reke ngũtware macinani na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kambuni ya Tabia wa hinya wa thitima nĩ ũrĩtie Kenya mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa hinya wa thitima kũruga nĩguo manyihanyihie utemi wa mĩtĩ na gũthondeka makara arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Diani kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power mwena wa gĩcũa-inĩ Phineas Marete nĩaugĩte atĩ ngarama ya kũruga na thitima ĩna raithi ĩkĩringithanio na njĩra ingĩ cia kũruga. Marete augĩte Kenya Power nĩ ĩnyitanĩire na kambuni cia gũthondeka na kwendia mariko ma kũruga na thitima nĩguo andũ makenderio na thogora wa raithi. Kitu ya kwanza ni mambo ya bei. Watu wengi huwa wanafikiria ukipika na stima bei iko juu, lakini hiyo sio ukweli. Ukweli ni ukipika na stima bei ni kidogo, ni chini. Kwa hivyo tunahimiza watu wafanye na hii cooking kama njia moja ya Wakenya pia kuparticipate in environmental pollution control, because we are not in any way destroying the environment. It is very safe, it's environmentally friendly. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya waende kwa e-cooking badala ya kwenda kutumia makaa yenye inabidi tukate misitu yetu. Kwa hivyo it's important that we all go out there and tell people to adopt e-cooking as a way of conservation, and also the price is reasonable. Kumana na kwabatira wa thogora wa muturire gicunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩa a Kenya kana aigithia matihotete gukorwo